wa njata no tugite na mbere na no akimenya tukiri kimundi kia holiday na nikio tukurehere maundu mega ta maya wikarita gwaku nyumba ukiria cabaci na arataku na family yaku ugakimenya kuri maundu ubati gukorwo ukimenya na Mrs. Wandai no kwaragia na ndonakorwo warikioiga atumia nao athuri nao makomete ni makomete na nikio ndoiga mathi mathondekwo mundu aroroka ni murwaru macoke manjiririe kuri irio wega na ndoiga kuramata kuri hinya gugucaria mutumia ni oramataga indo ici ciothe muthuri wacaritie tondu no ko wathire Mombasa kana wathire America kuria wathukumirio kirehaga nguku icio cia matumbi na ng'ombe icio korwa ni ndiraciramata nikio mutumia twirirwo haha ni athia akera mwari kana akera mungimenya thina uria ndite ningiramata indo iriku icio tau kwe muhiano muiritu wa wira mnyumba ona niria ndirathomithia atumia ni ndimeraga muiritu wa wira mwaririe wega to no akwe kindu kiuru muiritu wa wira muheage gitio o ta umwe waku kana ta mwana waku nigetha na hindi iria mukiria mukahe irio njega na ciana ciaku ikarogwo wega kukuroro na mutondu ni oramataga tau uria wakwa ndigire muciiri menya no ina nguo ciakwa ciothe iria ci muciiri ndina no iriku no ino njikirite koguo ndienda kuga atia ona mutumia ucio waku menya mutumia ucio waku ni arabatara kindu gitagwo recognition wambio menya mutumia uyu ni wa muthemba uriku na wambio recognize her beauty to mutumia ucio rona hau uramukora wekanitie makuo nyamu ici roretio na guku ndiroiga saa 12 nowe wari nake akiuga saa 6 kamili koguo amurora mutumia ucio mwire kaundu kega ekira nguo kani handu arati mwire ni smart no riu riria waga gukorwo no muonaga kaundu gake arehe irio hau riria wari okiruka utanamba kweruka mwire tuirio tu ni twega no au akoreta ni irio getanagia ati bishop au no gwitania we no we hau le mae we no we hau no muhaka hau kumenyagia ati piu ni ari kindu gitagwo family values ni maundu ma bata muno no miso aderi kuga please ayo tomu wa bakuga ndenda wake urenda kuwa tukigie misi wa tele kinegetha negere urenda kuwa he haru na athuri makomete hanene muno manene muno to hau ndoiga o ndi mutumia ucio waku na atumiru imamenyo no uremwo ni maundu make na reke toria we yatiriri ngari nire magore ngi ukare mo ndwiki karega ukamehinga na aya gathura araiga ni guko mwakomete ni gukoma aya gathura arari horo wa aturi acio aya araiga atumia ni marehaga katari riu ona cio igu atukirwo ni marakurwo irio ni marekwo atia riu no na ni mundu muriwa na ndaremenya ndirenda kuga na ni njugire horo wa athuri acio ndoiga athuri mero na ni ngwenda peana horo wa example ya athuri mero Bible-ini muthuri uyu gwitwo Joseph ni wona okiria kihehererwa ki horo wa muraika maitha maria ciragia gute mutumia wake muraika akimukwa ndari muriu agigithikiriria mugambo wa Ngai Ibrahim aracererwo ni andu tondu mutumia wake ona kenya mwete gitio ni kumwenda ukona akirwo maundu manene akerirwo maundu manene ucokio rore mundu gwitwo Zakaria riria akorirwo ni yari ndungata ya gutungata kuria kanitha-ini ari katekist hindi iria yakorwo akajiriria kurehe thina aririo ni muraika aya kiugo kiritu no agikirwo miaki ya kwendania mutumia wake tarora ona mundu gwitũ Ibrahim na Sara atonya nyumba akajia kuhutia Sara akatheka githeko gitari kionekana riu aya ituri what is good atina ko wampere Mrs. Wandai ni kurwa tu Maria na gutiri kurwa para mkara Maria athuri me sawa no matirahewe irio na ni kuimwa maraimwi no nao ni atumia na irio maraimwi na ndiuga kiuria Tigo kira mwana Mrs. Wandai ni waria muno kanji ukauga ati mutimio uyu ndinde ndimuhamba ate njike maundu kai we ngahamba ate ambiriria no nginya ni nyambiriria na Bible-ini no kai we ni gwatangiambiririo na we ni wambirie Bible-ini anyoni ningĩ ũmenye atĩrĩrĩ atimia mwĩthĩno ũmwe ũkoragwo wĩ mũritũ mũno na nginya mũngĩ tondũ ndara mũtumia tũthiĩ nake thiĩ ngamũgũrĩte irio na hau njaguo ndarenda kũrĩa irio iria ndĩramũgũrĩra arenda kũrĩa mbirũ werĩaga mbirũ ici nacio icio ũtwarĩre mũtumia nguo njega agũkũria na no amũrĩtie kĩigana
Ndio kana muthuri ona akoro kwari confused tondå nä ariga ona we mwenyewe rä agå kwä ra wä mwega å thiä å kå rehere akorwo nä perfume ahota kwamba å kå ria nä yake na numa na å we gå ciragia nä kaå ndå rä karä kwaga å thikä rä rie ngä na å ndå mwega må no nathiä ngamå rire må tumia å tarä u nä gwa Christmas hanyå ke njå ke na kahåa ndä må rehere gogä ingä kå Ukiona uko hega huwa kage emotionally you have not satisfied me. Like ngwiri atiriri on good emotionally no na kaya tagiria kwamba we satisfy niguo ahote kumuga we wa mbere ngwiri undu na ndirenda kwariria mutimia tondu mutimia uyu urariria ningi ndinyende kumwira atiriri ndakwira hau tugukirite ndakwira ati ugigathi gukama ng'ombe ni iria ikagirwo thiini wayo no ndugikama ng'ombe tabikirite Leo kile una expect ni kunegereria no nginya wikire thiini wako na gutiri kindu gikoro wikie gatongituma mwaka za mundu ni wetu mundu umwe akorwo ari mukenu ona akingire nyumba he mutimia nderiragiria gwitu hindi imwe tene muthuri akinyaga nawe murango-ini kana ni akwiririe kana ndakwiritie aho kwagithiuruka akaruta kakoti gakathi gakaini agacoka orania ndirwo irio ndarutaga hau kuona ati muthuri arutagĩrwo irio ciake special muthuri ucio rangageririe gwika atia ndari ũguo angĩahotire gwika tondũ ũrĩkĩra aroria rĩkinya gwake nyũmba rĩa ti thikũ ici sa abotike niho ndĩrenda gũkũria kaĩ atimia acio magĩire kũranga kũmera macoke acio matingĩoneka ngainũka gwakwa ngarutwo kagoti ngakena ngacoka no rĩu ndĩraingĩra nyũmba akorwo nĩ nyũmba waingĩra ũraikĩrio gĩtheri ona ti kũnengerwo ũranengerwo gĩtheri ũroka ũikĩirio nĩkĩ wĩkire nake mũtumia ũcio ngĩrĩrĩa atimia ũndũ ino nyende utware atimia Uganda mutimia uri thiini wa Uganda no atheka tondu ni uwi mutimia wi thiini wa Uganda ndangihurira muthuri wake thimu amurie uri ukarikana ni na kuri etagirira akinya gwake mwira maitia ni njui to nginya ungioka guku gwake kugu muthuri akamba Uganda akira munya muthuri ucio to nginya ungioka guku gwakwa ni ukiathi kundu kungi kugu gukinya gwako abo witikire muthuri ucio tondu ni ahitukire bicingi bingi muno acoka gwako wambi umwitikire no mwitikire na gitio kinene muno riu kwenda ukurikia ati ndakwenda ukwira ati atimia athuri acio murari uhoro wao ti arwaru na mutikamatware thibitari tondu mutienda kumatwara thibitari no inyue ni mutimia arorwara na gutire mundu utamenyaga ni murwaru nyumba no muthuri arwara wewe yumiririe nduri no ndona no inyue pana uguga ati mutimia uyu duhe muthuri uyu waku tondu inyue atimia ni mathiaga semina na makaheo iria njega marie kuhe athuri yao na mari na mbeca no matikenda atuike njamba alafu muthuri urenda atia ikuhambata onake ndumuhambate na gutire kindu gikoragwo gikiga muthuri ungi muhambata kuicha athiragira o hau bisi wadai no ndana hamba iko ndero soki atuiga gutikioneka atumia thacio niki atumia nie ni thio Uganda kwa Janet no Uganda ri mutumia mudromio ucio ona wona ni aturirio maru ni egwate ari nake hindi yo mudromio ucio ona ni ukona thiriko na rugi ni uria ndaciarire murata wakwa ndonire mutumia ucio ni aturia nginya maru no uria kuri iria ciari kutwarire ni mutumia ucio waru muthuri ni muthuri ucio warukire wakerire mutumia ucio rona arakinya hari akaura kagoti ona aranengerwo taito ndidi akero ino ndwe ndandika nigiuka agitaraire mwendwa wakwa akanengerwo gitaito ungiona nake mutumia ucio rona agikwo matharau akerwo ari irio akanare mwakome akiuragio niki undu ngimutwiria ena gathina gake na athijuiti othe no ni kuri muthuri ukona gathina gake however ni kwenda kwira atumia ndeto ici turarithio haha ni muthuri ni agenetie muno tondu ni aratuma amenye kuri na mathina marathii through ni ni twini thomithitie atumia aingi muno na aria maratwirorera haha ni twini mo bathomithitie ibuku rĩhoretagwo fascinating womanhood kana mutumia wa magegania na ni moe wega ni tui muno gucokia muthuri na mucii tondu maandiko moigite thiini wa kiambiriria ingiri kamari ga 24 na ni undu ucio muthuri ni agatigaire na nyina tukanye na mutumia wake matuike kindu kimwe niguo mutumia ucio atuike tari we nyina ni we nyina no riri no umwitikirie we muthuri agutungate tondu ni mutungati mutumia na wewe musharia na athuri angiri they are very stubborn no kwenda kwira athuri muthuri gutiri atumia mangioneka ta acio mari ta acũcũ
kana mutumia mungikuyu wahane ta atumia acio ma Uganda gitumi ni undu ona hindi ya twakua twanagirirwo na agathikwo mugunda wa murume ti mugunda-ini wao mugunda wa murume koguo ni urona uria tuhacitwo we mwega ati agathikwo mugunda ekenya mbenderia kauga mugunda hari undu mwingenda gukwira ati agathikwo jakaga nyumba ni ngaka nyumba ndiruta ni ngaka nyumba ngarikia tariu ndakire nyumba ngirikia na ona mutumia wakwa ndari ako no kuga muthenya ucio nyumba iyo itagwo ya nyina wa nitire handu njukagira na ti aragia ni njitikagira ati ni yake ti yako riu koguo ri indo icio kuraria uhoro wa mugunda na boni ugathikwo mugunda-ini wa mugunda ucio mundu uria urireire niwe makiria makwa koguo thank you tukirikia mundu mutumisi wa Nderi ungenda kwira athuri atia wenda kwira athuri uhoro ucio twerwa ni muthuri atwira ati ng'ombe ria kamagwo ti ndegwa ni ng'ombe ya ni mutumia itagwo ni mori na mori nio mutumia koguo undu ucio muthuri waroika na nduma mujadara uguo niguo muthuri agirirwo ni gwika mutumia na niguo guo ni mabiu tondu ng'ombe iyo nigethe twike ni kurehe iria ni gwika atia ni weyo nayo ungitwiria na ni kugo ni ni ndutite wira kundu gwitagwo Isiolo na ndathomithagia thuri kuu na thuri acio makoragwo mari a nduriri cietagwo aro Turkana na ndirikana hindi ndari kuu manjiraga Regina sisi hapana iko jua kuongea na mama sisi iko na kamata mama na kamata kwa manyaka sisi hapana iko bebereza mambo mingi na leo ngimera atiriri mburi yangu mburi ndahigu irara ko kugima ikira shifu I love you like honey I love you like asali you are the most beautiful athuri menyai kwiraga atumia that you are beautiful mutumia kuma saluni menya kumwira ni akigwo wega riria wa mwira mathaa matatu ni na ngari nyamu ici nicio gwikira wa mwira oguo mweri mugima ni ukuria irio nukiyaragiria mutumia ndarigagu na kurinu mwimenyerie kwiraga atumia ni smart na noe mekira nguo cia white mahurite kinya ile bite thikoragwo tigite teno ta giki kia archbishop wajugeithie mutumia ucio nuko ni ria thambitie wega mukamwira ati ni mukakena mukamwira ni uratheria wega waria irio kamwira ni aruga wega rucio gakirwo riu muriaga hau no kweruko gitagia mawewe mutumia ndako kaya murathime muno uga mutumia wakwa ni wa magegania tondu gitagia noguo riu we no muthuri mugi we muthuri mugi ndenda athuri mohige na kaya muteithia wonekaga na ukiuge wonekagira kuna namba cia kucia ni wega muno ni to ria gwikire ndanjiriria ndoiga ni ndutaga wira na Palek Family Life Educators and Counselors wira vithu tukoragwo haria Gatkini Complex behind your Nadigara post office na namba itu ya thimu haria ukienda guka twarie nawe muthuri icokera ini we mutumia icokera ini tondu ni ndutaga wira wa family na kinyanagia ona ciana no tutaraga na nituthia tukarithia ikundi tutiwira tututaga ona bridal shower ni twikaga na riu ngihura thimu ino 0722 128 294 0722 128 294 please rekei twenyihie nigetha twendwo ni athuri na igua athuri mutwende nigetha tuhote kumweithia wega asante siucio ni njega kamwiria bishop chumo kurikia na ihoya tena mutumia onake akigioka undu jindo giagoka undu na yes ndeta mutumia wa ndigwa ni ngwenda kwira atumia kau riria example wa jana kile kehea tata icue na magego mau ni urahota kuregerera no riria magego mau makauma niwo ukamenya bata wake wa magego mau riu ni ngwenda kwira atumia aria mena mamenye athuri ni kindu gia bata muno tariu riria ndari nake ndioi no riu thitha ici ni ndirame nyitirira muthuri ucio mwinake mohitania ikarai thi
mwĩke atĩa mwaranirie tiga gũthĩra mũthuri waku steel wire ta ũrĩa tũkwĩragwo nĩ BBI ũgũthĩa steel wire ĩyo athiĩ gaburi-inĩ angĩkorwo nĩ indo icio ũkwendaga gũtigwo nacio rĩ cithiĩ cithire uge atĩrĩ ona korwo nĩ ndoĩ ona kaba ingĩkĩrĩre na mũthuri ũyũ wakwa na wendo rĩu athuri nyitĩrai atumia mũnyite athuri arĩa mwĩnao rĩa kerĩ reke ndĩmwĩre niĩ kuma mũthuri wakwa akua nĩ ndeciririe ũhoro wa kũhingũra driving school ĩtagwo the Air Driving School tũkoragwo harĩa Kamiti Road wakinya Kamiti Road ũhĩtũke Mahiga Primary on your left nĩ ũkuona the Air Driving School na kũrĩa Ruiru nĩ tũkoragwo na branch ĩrĩa ĩkoragwo Ruiru State Biashara House ũngĩenda kwaranĩria na niĩ kuhusu driving school kana ona gũtara atumia a ndigwa hũra namba ĩno 0723 53 1937 nĩ ngũcokera 0723 53 1937 ũguo mũndũ ũrenda gwĩka driving mũndũ ũrenda gwĩka driving ĩtagwo thikũ ici driving license tũrauma tũramĩta smart card mũndũ ũngĩenda kwĩruta driving nĩ ndatwĩkire mwarimũ wĩ gatũ tondũ nĩ ndonire gũikara mũciĩ ti wega tondũ nona ndatigwo rĩu na ciana ithatũ ndirĩ na mũthuri na ti wega kuoya athuri nĩ atumia tigai kuoya athuri nginya rori nĩ ngũmũruta rekei tũrĩe thigino ya moko maitũ andũ aitũ nĩ thengiũ mũno Asante. Mr. Gathura gwĩciria nĩ wakĩigua ũhoro ũyũ atumia nĩ wakĩigua makiuga athuri nĩ mũkomete Martin ngwenda gũcokera ngwĩre athuri gũtirĩ gũkoma makomete no ndirenda kũmarĩrĩria niĩ ndĩrera mũthuri wothe na nĩ gũcokera mũthuri ndĩmwĩre rekei tũcoke tũikarĩre itũ iria ciĩ citũ ciana citũ tũmenye tondũ ciana nĩ irakũra nao cio ciana cia imwana ihote kuona role model thĩinĩ witũ wa mĩtugo ĩrĩa tũreka na mĩthiĩre ĩrĩa tũrathie tondũ ũndũ ũrĩa wĩkuo nĩ ũrĩa ũthũkĩtie mũno nĩ tũrathũkia a full generation na mwena kuga tũrathũkia generation ĩmwe tũrĩ athuri na tũrĩ atumia tondũ okorwo nĩ arũme arĩa ũraigua mũndũ nĩ arathiĩ atĩ athiĩ gwetha sponsor kĩndũ ta kĩu ũguo athiĩ etha kairĩtu arathiĩ gwetha kairĩtu hĩndĩ ĩrĩa karĩ ihinda rĩrĩa kangĩhika mũirĩtu ũcio akaga kũhika akanagwo thutha-inĩ agũkwo agĩtigwo tondũ mũthuri ũcio arĩ kũrora no mũico-inĩ rĩ kũrĩ mũthuri ũrĩcoka gwake na kũrĩ mũirĩtu atuĩka wake atimia nao arĩa maratigwo na arĩa marĩ na indo ciao tondũ nĩ kũrĩ atimia matuĩte na magatua na ngoro ciao matirenda kũhika na nĩ maikarĩte kũrĩ ona ũtuĩte mwende kũgĩa mwana na rĩu tondũ science nĩ tũreheire mathĩna mangĩ atĩ mwana mũtumia no agĩe mwana ũrĩa angĩenda athiĩ agũre maũndũ macio marekwo na aciare mwana koguo kũrĩ andũ matarabata icio cia samana iroto maicio tondũ atimia nao nĩ matige kuoya imwana ici nini tondũ maraciananga ihinda rĩrĩa mwanake ũcio angĩthiĩ gwetha mũirĩtu ahikie akanagwo na mbeca akonererio mbeca na koguo tũrate a generations na nĩtwagĩrĩire twĩcirie mũno tũcoke nĩ ndĩrakinya hĩndĩ ĩmwe kwĩna maũndũ marĩa tũrona thĩinĩ wa bũrũri kwĩna maũndũ marĩa tũrona thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ wega tũkeyũragia atĩ kaĩ kũrĩ handũ twahĩtĩirie Ngai na mũno athuri nĩ ndĩrenda twĩyũrie makĩria tondũ ta rĩu ũguo ndĩrauga kamwana gaka nĩ kagucanĩirio mũno na ũndũ ũrĩa mũritũ itarahũra mũndũ ũrĩkũ mangĩ nĩ atĩ ndĩraigua kwĩna NGO irahingũrwo na ndĩrĩgemanĩtie nao ona kinya thĩinĩ wa njata NGO irahingũrwo nĩ mũtimia igũrũ rĩa boy child ũkeyũria athuri kaĩ mageciria ũhoro wa kĩhoto gĩa kamwana na ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu ũrakorwo wĩkuo ciana ici citũ irakinya cia atĩ mũndũ ta rĩu ndĩreragwo nĩ mũtumia ũkaigua mũtumia arakwĩra atĩrĩrĩ we nĩwe ũrekũngũiya na mwana wake akinya gũtwarwo akarue na mũthuri arĩ ho ti arĩa marauga atĩ matirĩ na athuri mũthuri arĩ kuo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka na marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya nĩmo maũndũ marĩa maitũ nĩ tũmatiganĩirie me mũgarũ rekei athuri twĩtĩkĩre gũcoka mĩciĩ itũ o ũguo twĩrwo twende atimia itũ na tũmaheithie gĩtĩo tondũ kũrĩ angĩ athuri mataheithagia atumia ao gĩtĩo nĩ tondũ agĩthiĩ ũngania ũrĩa ũngĩ akamenyekana nĩ mũthuri kĩhũngũiyo gũtirĩ ũndũ atekaga thĩinĩ wa itũũra kĩndũ kĩrĩa tekaga nĩ kũhithia mũtumia wake gĩtĩo na nĩwe wamũrehe
rekei tuheithie atumia gĩtĩo no athuri tũcoke tũikarĩre itĩ merĩra magĩkona Mr. Garura niĩ mũndũ ũngĩ nyenda kũnyona ngoragwo kũrĩa gwĩtagwo Rũirũ na ũngĩenda kũnjarĩria namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 74 6852. Thank you. Archbishop nĩtwakena mũno gũkorwo na ithuĩ na mataro maku marĩa twambĩrĩirie na ndiũ ngĩenda gũtirikana kuga tũcoke tũhoya kũrĩkia. Niĩ nĩ ngenete nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ kwa Njata na Ngai arorathima Njata Martin na timu yaku na mwene Njata na arĩa mamĩrũmbũyagia Ngai aromũrathima na mwongere matukũ. No kiugo gĩakwa kĩa mũthia maũndũ mothe marĩa twarĩtie nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ ũmaiguĩte ndagũtigĩra ithagunia no kiugo gĩakwa kĩa mũthia nĩ atĩrĩrĩ kĩgongona no kĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa mang'ethera Ngai makĩmũkaĩra tũrĩre kĩgongona-inĩ Ngai atũthondekere bũrũri na mĩtũrĩre ona mĩciĩ kũrĩ athuri na atumia ũcio nowe ũgũtũkũra ũkombo-inĩ ũcio wĩtagwo niĩ ngoragwo bũrũri wĩtagwo Mũrang'a Gatanga ya Kĩanda itũra rĩtagwo Kĩhiũka na Kenyatta Farm na ndĩ Archbishop wa kanitha wa Kurino na ndiendaga mũno gũtinda ngiuga kanitha wakwa wa African Mission of Followers Church nyendaga kuga kanitha wa Ngai nĩgetha andũ matuĩke a Ngai na kanitha ũtuĩke wa Ngai ũcio nĩwe ngocaga nĩ ndeganaga mũno nĩ njũĩ Ngai nĩ aringaga ciama no nĩ ndĩrenda kũmwĩra mũgarũrĩre andũ nĩ matigĩte gũtĩĩa Ngai ũrĩa mwene ciama magatĩĩa ciama kũu nĩ kũgwa rekei tũgathĩrĩrie mũtũgi na mwene indo ciake mũndũ ũngĩenda kũnyona njikaraga o kũu mboco-inĩ tondũ nĩkuo njikaraga ngĩhoya Ngai na ngĩruta magongona no namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 35 87 86 0725 35 87 86 ĩyo ũngĩnjaria nayo no ũnyone ũtukũ na mũthenya na ũndũ wa kĩburaci tondũ nĩ njũĩ andũ amwe nĩ maburaca no ngaigua ta itara we menye nĩ hĩndĩ ndĩraria na Ngai ũrĩa wĩ muoyo ũrĩa wĩ igũrũ ndeta na igũrũ kwĩ Ngai roho Jesũ Kristo mwathani witũ mwathani mwega tuĩke kĩambĩrĩria no tuĩke kĩrĩkĩro na wĩra ũrĩa wothe twaruta na mĩario ĩrĩa twaruta ĩtuĩke ya gũtũteithia na ĩteithie bũrũri wothe nĩgetha tũkũũre ũkombo-inĩ kahĩĩ karĩa gakomeirwo gokĩrĩrio mũthuri ũrĩa ũkomeirwo okĩrĩrio mĩciĩ ĩrĩa ĩgarũrĩtwo na mĩthiĩre ya waganu mwathani ũmĩgarũre na ũthingu nĩgetha andũ twarie rũmwe na tũgĩe karĩko nĩ ũndũ kiugo nĩ atĩ gũtirĩ ũtendete kwendo Ngai amũrathime na amũtũgie Ngai wake. Amen. Thank you mũrori wa Njata nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ kumana na tabarĩra ĩno yambĩrĩirie oro mũthenya ũcio twarĩ haha mũthenya wa Thursday na rĩu Thursday ĩno ĩngĩ tabarĩra yakwa ĩkĩrĩkĩrĩra na njokerie Miss Wanderi ngatho mũno nĩ tondũ gũkorwo tũgĩtara tabarĩra ĩno na mĩario yothe warĩtie ya bata mũno thank you na ndigũcokio rĩngĩ haha na gũkũ nĩ mũciĩ Archbishop wakwa Ngai arokũrathima na gwĩka wega na kwarĩa ciugo cia hinya mũno thank you mũno Mr. Gathura Wairegi thank you mũno na rĩ mũndũ wa bata mũno na kwarĩrio wa kamwana na kwario na rũkũ ũtekũhithĩrĩra thank you mũno Wabi thank you ona hinya ũcio wa kwarĩria atumia ndigwa na kũmera ũrĩa wakire igua atĩ no ũkũruta wĩra ona ũtigĩtwo nĩ mũthuri ona ũkĩendithĩria andũ maũndũ mega mũno Christmas ĩno atĩ mathi na ũmenyereri mwega mũno hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kũrĩa thigũkũ na mamenye atĩ barabara ici no cio ciarinire mũthuri waku nĩgetha magĩete na kũmenya ũguo meragwo amenyerere na merute ngari wega ũndũ ũcio wa bata mũno thengi mũno wa Bii oro mũrathimo ona tuona Bishop Abel na nĩ mũthuri wa bata mũno na no nyenderie kiugo nake agĩkorwo no karibu sana nĩ wega mũno Martin yes ndacokia ngatho mũno nĩ gũkorwo ndĩ kwa Njata TV na ihinda rĩrĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩtio nĩ andũ arĩa ũtwetheire agũtũhe kĩrĩra ingiuga wothe waigua ndetwe mũthuri mũtumia angĩmĩrũmĩrĩra o toguo twahoerwo mĩciĩ nĩ kũgarũrũka na yagĩrĩre ona tũgĩe na anake a rũciũ na andũ atongoria angĩ ega asante iuga Njata TV ĩrotũra rĩtwa njĩtagwo Bishop Abel kuma kũrĩa Mũrang'a ndungataga na kanitha wa African Mission
of Holy Ghost Church. Thank you. Nekera mwana kio kimuthuri wi mahugana na yakugagiriria horo atwire igwatia. Karibu sana Sami. Thank you Martin wa Janet. Yes. Itokera ni tabarire ndo yari kumakia moyo. Itumiendete muno ni turi gogoro tuna igiciaririo. Ona ni tweteri twime mwirorere twirorera ona yego ya kuigwa heyo kinya. Ni andu matitaga Sami wa kahaya na tumakatita Sami ndura. Itumulithia tukujera na rimu ngi barabara muthie wega. Nipata kumukomborithia ngari muthie wega na Ngai wangu amrathime na mkewe. Okay. Thank you muno. Nyahado ha producer moi wa kamera muthenya wa umuthi twabirune Samuel Gathuru. Thank you muno tondu wa ukorwo kia kamera wega muno. Tumana brother to wa fura. Mwana wa fura, thank you very much. Eko ya kamera njega muno. Uri anniversary towers twina muthondeki wa mbica ici egwitwo Kezia wa Roba. Thank you tondu wa guthondekera maundu mau mothe makorwo mari mega. Ona rugamiriri itu ario othe maturugamagira kuku wa Njata. Thank you na CEO itu ngero murathima na mukama. Ruto kinya pigi ya lima ya moyo. Kwaherini kuna na yende. Asante sana. Okay.